Origini gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ hwaine wa ũmũthĩ ni ceceni ya Inooro TV ni tabarĩra ya Drumeni. Asante sana inyuothe mũrathi na mbere na gũtwandĩkĩra SMS yanyu. Ngeithĩria mũheshimiwa mwĩre atwĩre arenda atĩa tondu Kabogo abatie gukorwo akirugama ta president ni undu ni njamba iyoma na akauga no ende gukorwo akiaraniria nawe gatho nyingi muno Drumeni ni guturehera mutongoria ucio. Please murie mivango yake ni iriku na no ndrona mundu arauga ask Kabogo to assist in Mogoga behind Chief's camp next to United Christian Church. There is an electric post that has fallen, live wire 1 meter. Kauga please mheshimiwa tutaithiririe mwena ucio na hari mundu ngaha ndrona akiuga tell Honorable Kabogo Mount Kenya is doomed unless they unite. They will be used and damned. Na hari oginyingi uroria kana no mateithiririe thibitari ni tuguthi tugicithomaga gatho nyingi muno inyuothe muratutumira SMS yanyu 2288 nio namba itu ya SMS. Mheshimiwa karibu. Asante. Tutiriganite. Bwana Jenga. Tukena twagwita Drumeni. Na nine ngana ndikora wona kahinda gakwaria. Koguo ndoka haha ninyo na kahinda. Karibu sana. Karia ingiaria na andu tondu nyendaga kwira andu horo wama. Ndukamene ni gukwira horo wama. Reke ngwire meciria makwa. Uthikiririe. Waigua ni ukwenda kureka ciume kana uhuthire no ukorwo no ahe chance ya gukuigua nawe unjigue. Tondu kwaraniria ti uru no aigua andu acio uria maroiga maroiga Mount Kenya, if you do not speak you are doomed. I am telling you Jenga, hatiri uhoro ungi wama gukira ucio twingire twaga gukorwo twi hamwe. We are done. We are done. Kuri andu marakena amwe mekuria kwiruto aria ange magakena mekuria kwiraira makenete muno. No andu acio matikenetio ni ruriri, makenetio ni mundu gukorwo hau na ni arona te kanya mwenyiteire ndaci yao. No angikorwo ni ruriri twagirwo ni gukorwo twi dundu tukiaria ta ruriri. Mundu ucio aroiga wega muno na ni undu ngoragwo ngiuga kainge muno ati akorwo tutigakorwo tukiaria undu umwe tukagayanio tuhuthirwo mathie magekera mekwenda mathondekete thirikari acio mena ari gathe mena icongwa na ari ange uyu nake na ari ange ithuĩ twakorwo tuhana mburi itari marithia. Na ni kiongoretwo gite hau kia mbere wale ugire ria kunyitithania ruriri twambe tucire hatire na haraka. Ni ndire na bara na mundu gwitwo Ruto, ndire na bara na mundu gwitwo Raila. Personally ni ndire na bara nao. No twathi uguo tuhana ri gutiri kindu tukagaya ona ki gutiri tukagaya mukiaria ni urera atongoria aiko to ni ndakuna demerete na tugacemania maita maingi muno. Riu kwanja ni ndeta mucemanio thikanie tondu mwaka ni wathi guthira na tutire tucemanagio guku mikawa-ini tutire twacoka kuria gicagi kuria andu ri riu tondu ni tungire tunyitane inyuĩ muroiga atia ini ku tugie tariu nie no nyende kugia na hinya wa kwaria ingeigwa andu maroiga atia gicagi na nikio ndeta mucemanio withika Sunday kiumia giki Sunday kia wiguano wa Mount Kenya na bururi. Mount Kenya na ke na bururi na ngoiga aya meoka ukai onawe mugatheraira wenda guka tondu we ni urenda kwaria na andu mena ciama ingi tondu aria ange matirenda kwaria uka. No tumenye atiriri maundu maria matukonie ta ruriri muno wagi wa wira wanake njohi cia ibango-ini kunina anake biu completely. Mbeca iria ikinyaga icagi-ini Kiambu yona bilioni 8 turukane kiona 17 o mundu Lamu ingigayo araheo 20 Kiambu araheo 1,200 kai twe ciana cia mugongo. Mundu uria ungikita mathina mau twina muri thiini wa andu aria marugamite president eto ni ndirakerirwo ndiganite nyambe njeterere gakiuria no wina mubango witu no mukwiri nduiganite ndoya ndo no kuigwa makiuga we Kabogo botige we barathi no igere gakiuga cia twika igere ri andu mangirugama gutwike aya megutengeraga ni marugama ona we ukorwo ndugutengeraga urathi maguru no uhituke ngaicoka ngamera Dauti ari ruru kuria gukigayanwo marora makiuga ai ndari haha
eroru no riu hau ni ona tiho ndina batana ho ni rona ngitetera giti ni ndanerirwo ite tari gukigaya no thirikari ya 2012 ndari hau niguo kana tiguo tugwiciranie na mugathe Ruto mugathe president mundu gitwo mheshimiwa Ketere na andu angi ari atatu kuma hau twathondeka thirikari ri ni gwikindo ni itari ndona mendo ndoroigwa ngitia ona riu ndire giti ndiretia gya kuheo ndoroiga atiri katutangiaraniria tagikuyu tugithii gucira no ria tugucira nake tuthondeke othoni ri tukorwo tukimenya niki turanengerwo kuria twikati taru to ni kurari Azimio na nini ndetitwa ha Safari Park ni athuri aya Mount Kenya Foundation na makajekera ta mwaria anga namba cigana ndiahotire guthii ni kurega kana ni tondu riri na nini njuragia kiuria andu aya muthenya uria maikarire thi na Mugikuyu ri kana mundu wa Mount Kenya akimatuma mathie mageke uguo mareka ri niri kiuria kiu matire majokeria no ni majitite muno na magatindikana na nie muno the previous night at make sure ni ndathi kundu kuriko riu kuu ni kwenda kuhuthira rubber stamp njekera muhuri uhoro wao ako ni ahuria biashara metikirite go support mundu ucio ri ni moigi uguo na no wega it is their right no mutiko igithwe kirima-ini ri ni turoigire tondu njega tutiri turaraniria no gwikorwo ucio no we no rekei andu meyugire niguo kana tiguo kura twika mheshimiwa ati kiria gigutuma atongoria na amwe a ateti a Gikuyu-ini mwage gucokanirira mwarie mwe ruthiomi rumwe mucire mwe nyumba ati nyumba nyinyi ciraga utuku ni kindu gigwitwo gitagwo na Gikuyu nguru nguru cia tiriri ati wewe kavogo kauria aria maranjita meya na ungi we mwono uria kauria kavogo aratwira tucemanie ariu riu hau ri kavando aratwite etau matha maundu mau mothe jengari I would say we 7 out of 10 right no muno na tiguru ni kwenda gukinyana no ginya gukinyiririe gwendu ka haice no ginya ginyiririe uyu ni nie those are personal interests ya mundu ucio ti cia ruriri korwo ni cia ruriri wacoka thutha wa mbe wiga cia kukando oguo ndindagemera ukai tucemanie kiria kiragiria mwenda guka niki nie ganyiha ngoima mucemanio wa Pan Africa ngagera Martha na mundu witwo Kuria na mundu kiondori memory moria tugathio na Ibasha ndo tia twikire kindu kemwe ngacaria yange ginya kiraitu ndimuhurire thimu ginya wiki ta inya continuously ngenda moke tuikare thi tondu haria tungicira twi dundu ona andu aitu ni mokuona andu amena meciria maitu no riu gutiri mundu ramenya tu chana bulitarari itai na murithia riu ningi haria hararirio succession ire ni ameho toginya kaba gwakorwo ho no idnie tukiaria hindi o twaragia uhoro wa TNA na URP ire ne toimaga micemanio tugathie dundu tukera andu aria moimite mwena uria turi kuria twacirona na andu ani metikira moe thirikari nuthu na ithu tutigwo na nuthu riu ndagika eno ri ni amaracira matigiuke matwire na micemanio ekire kuo toginya kaba gwakorwo ho uguo tigwo ni ndiroiga macire matwire aria maracira na tukimenye nia to tutigicirirwo ni hiti no ginya twirwo andu aria mathite cira nia ni kana tiguo niguo tumenye ni andu maigana guturugamirira kana marugamirire u katwingire wigi ciigie uteti wa ciama deputy president muthenya wa muthenya ugire ciama isi murahingura nyinge ni cia kugayania andu reke ngwire ma tigana ina ciama ngwire horo wa ma gutire mundu wi uhinga guku thino ta mundu ucio na ni murata waku ni murata wakwa no gutire mundu na nie njaragia cararuku na nikio twaremanirwo oka kunjerera nie ndungijira njurie kiama na we ni wokoretwo mustari wa mbere wa kuhatiria andu na ciama githe matiroiga thirikari ya murengo wa mbere wa 2013 ni yarutire wira wega muno kana tigwa roiga akoige no ri
iraingĩrĩirwo nĩ handshake rĩ niwe thũkĩte no ĩrĩa ya mbere yarĩ njaga ya mbere ka yarĩ na kĩama gĩa TNA nĩguo na kĩama gĩa URP na makĩruta wĩra wega kĩrĩa mũndũ ũyũ onete arenda tũingĩre kĩama gĩake ithuo tũthure MCA tũthure MP nake tũmũthure na kĩama gĩake nĩkĩ why kena mũbango ũrĩkũ nathiĩ kũrĩa kwao niwe mwanĩrĩri akoiga inyuĩ mũtingĩthiĩ kũrĩa mũthondeke ũrĩa mũgũcagũrana mũcoke mũke gũkũ gwitũ mũtwĩre kana ũguo tiguo mĩtandao-inĩ video yake ĩroiga no rĩu ũmũthĩ aroiga atĩa oka gũkũ gwitũ ũyũ nĩwe wagĩrĩire njenga ũguo tiguo katiba ĩhana katiba yandĩkĩtwo thĩinĩ wa mĩaka 5 after every 5 years the second Tuesday of the 5th year nĩ gũgekwo gĩthurano nĩ mũingĩ mũingĩ nĩguo gathurana nowe nĩ arenda gũtuonia kĩ tũtige ciama kaĩ na mũbango ũrĩkũ ngera andũ haha nĩ mũkaheana gĩtĩ gĩa president ngorore wega mũnengere Raila kana mũnengere Ruto to mũrakiuga icio nĩcio mbarathi kũratuĩka nĩ igĩrĩ mũcoke mũmanengere itĩ cia bunge andũ aya no arĩa njenga andũ aya no arĩa twarĩ nao 2027 ũmwe nĩ agatuĩka president yakorwo mbarathi gũikara cicigana tiro igĩrĩ na ndoiga aikorwo tondũ no honeke mbarathi ya gatatũ aikorwo no acuerĩ ũmwe agatuĩka president ũrĩa ũngĩ atuĩke deputy atuĩke leader of opposition mũngethanĩro gĩtĩ kĩu kĩho kweri agatuĩka nĩwe agatokorwo leader gĩtĩ gĩtarĩ ho no nĩwe leader tondũ nĩwe wĩna itĩria namba 2 nĩguo kana tiguo mũngethanĩro nĩ ũrahũra mbica ũyũ akĩruta wĩra no ũyũ mũngethanĩro kana ũyũ akĩruta wĩra ũyũ mũngethanĩro no makanyitana tũtigwoha ithuĩ tũramũigĩrĩra tũkĩhũraga hĩ rĩu thiri harĩ erĩ andũ aitũ akorwo nĩ mũiguaga ona makĩneagwo gĩtĩ gĩa president itĩ cia bunge nengerai kĩama kĩa tũjibebe kana ciama iria ingĩ mũkwenda icio nĩcio ciama iria igatũhonokia kũrĩa bunge tondũ nĩkuo cira ũgakorwo gwĩka atĩa ũgĩcirĩrwo manyitanĩte kana matanyitanĩte koguo nĩ ũkuona o ũrĩa ũkaingĩra nĩ gũkagĩa na coalition ya andũ aya ndakwĩra andũ aya kũnyitana likelihood ĩho kana ndĩrĩ ho Raila nĩ anyitanĩire na Moi LDP nema kũrĩa George Saitoti eragwo hii hapana ya marafiki agĩcoka akiuma magĩthondeka ya nuthu mũgate na mũgathe Kibaki nĩguo mahũranĩte nake mũno nginya 2007 ĩyo no rĩa Raila anditĩinĩtwo nĩ Moi mĩaka 10 arindĩtwo magũrũ-inĩ maĩ ngĩka nĩ ũranyita rĩu mena ũrĩa maratũraga mahũranaga nake mũgathe Uhuru nĩ makana ti kĩrĩa kĩngĩtũma ndakanyitane na ũyũ nĩkĩ kana nĩwe wahotana kana nĩwe wahotwo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhũthĩra kĩ hakiri na thĩinĩ ũhoro wothe mũgĩkũyeha kana bũrũri wa Gĩkũyũ rĩu ndĩraria ũhoro wa mũgĩkũyũ ũrĩa tũikarĩte rĩ tũcangĩtwo gũcangwo ithuĩ tũrĩa kũhũthĩrwo ũrĩa tũikarĩte rĩu twakinyire haha rĩ twĩta rũrĩrĩ tene rĩrĩa twetĩkĩrire kũingĩrwo na tũkĩingĩrĩrwo bedroom mũtheragwo wehera amba wĩbange na hau nyambe njarie na mama hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire hau nĩguo twatuĩkire kũhũthĩrwo rĩu kũrĩ andũ angĩ maratũrĩra bedroom gũkũ boardroom Nairobi mĩbango ya ũrĩa tũbangĩirwo ĩrabangĩrwo Nairobi no kũrĩa gĩcagi Nyĩrĩ Karatina na kũrĩa kũngĩ Nyandarua gũtirĩ mũndũ ũramenya mũbango ũrĩa tũbangĩirwo nĩkĩo ndĩrera andũ ũkai twambe tũikare thĩ tũhinge kĩhingo haha twaranĩrie tũhũranĩre gũkũ nyũmba tũiguane tuge mũndũ ũgũka kwaria na ithuĩ ambe atwĩre mũbango witũ wa mbeca kũingĩha gĩcagi wĩha coke tũmere atĩ tondũ nĩ mwanyitana na nĩ mwoiga mbia nĩ igacoka gĩcagi-rĩ na nĩ mũkaheana 6,000 mama mboga nĩ akaheo mbia-rĩ na mwĩmbunge rĩu na kwĩ mbia-rĩ mũticoke kuo mambe mũgatuonie nĩma na nĩ ngwĩra njĩra mũtumia tiga gũtũra ũnjĩra nĩ ũnyenda nyonia na ciĩko andũ aya matithiĩ bunge rĩu Ruto ena
abunge nema nderera nira besa cia mama boga na thirikari ni mama boga neguo Uhuru na abunge mena brother big brother ere amana hitukirie na ogai wa besa senate ri mara hitukirie na 2/3 plus 2 maundu maria mothe marari bibia mega ri matarenda kindu gitu referendum ri matindi mahitukie riu Njenga niki kingigiria matuonie ithuĩ marerera indo riu wewe gicagi mama boga ukerwo ni thirikari ni yaku ngoria atiri Njenga mama boga akaneo giti kia DO kana akaneo giti kiriku niguo thirikari ituike yake wirwo thondeka kioski indo ni igoka ugoka ukerwo riu ni kumana guku thi no ri rakwira oka na ndege ithano ci haria no we thirikari ni yaku na wewe mutheni ni nguriririe guthina uri ungi akwirereke ngurehere 3,000 indo icio ciothe ni njega kwirirwo no tondu mena mieri 8 hari matituonie Njenga ni uraraniria na no wathi ground tariu riri uguthie thika muthenya wa Sunday ni uraraniria na Wanjiku tondu ndathikiriria mwena wa deputy president kiria areranira ndathikiriria mwena wa honorable Raila Odinga kiria areranira haha Wanjiku ni araikara ne ngwirire andu alo aria meario ya gisiasa tiga iguthikagiriria na urari wewe musiasa ndire muteti de mutongoria na ni ngwira gutigani wa muteti na mutongoria mutongoria eciragia uhoro wa njiarwa ciguka leader no muteti eciragia uhoro wa githurano giguka twathuranire 2017 October 26 27 makiambiriria siasa tikani uranyita koguo riria werwo ndeto iria urahewo haha kiria-ini tiga gukua na ngwire andu aria othe mararugama gite gia president ujire no utari watwika vice president deputy president kana minister ni muthenya uriku tukayuria kadi yake Kalonzo minister miaka 30 vice president miaka 5 kadi yake ni ministry ko atongoririe wega muno na njira njega muno igituma twende atwike president kadi kayurio yo la twika max cia form 4 umete form 1 Musalia Mudavadi minister vice president deputy prime minister vice president Niranyita Raila Odinga opposition prime minister engineer minister for roads nikuo prime minister the right honorable kadi yake kayuriori William Ruto from 1997 minister deputy president kadi kayuriori tukijaragia Mugathe Uhuru na kakoletwe minister of finance deputy prime minister na the president kadi cia ndwai kayuriori niguo tumenye turacagura mundu ageko uriekire uria ni ndekire kia mbuna nikio maiga kabogo thibitari no acigwa niguo kantigwo maundu maria twekire wigi biashara anake marathumbura mutwe atinyitaga thimu muthenya ndeithia wira ndeithia ndawa ndeithia ki ni twamahete biashara fund kurunya muno no thia na mbere nginya umuthiri egere billion cigana cie thiini wana ke ituma githukuma nacio pro kadi cia andu aya tukayuria ri Njenga na niguo tuhurire hi na maheni niguo tuhenirio indo iria twerirwo 2013 ni aya mehori ni ranyita makorio ri tondu ni okire arugama na tuhende to Njenga uria 50 billion cigekirwo kuna uria inge cigekirwo kuna no gutire mundu ra deal kwaja na corruption iria ithukitie bururi gathira ugathira 2 billion president ogacura o muthenya gutire mundu ra tuyoro wa nyamu icio no ni maraigare magekatia uyu muthuri ni ageria guciaria uria andu matagio ni kuiya no uria megucoka no guku kungi gutire na address ya corruption magatuhoro ucio ri niguo Wanjiku egicagi amenye mundu uyu ri ni kunjihithira ajihithiire arahende to maguta indo iria matwirire Kenyatta na Ruto agathe matwirire ri kadi yao tukayuria ri no ru ni gukinyita handu
rutwa kuiga wira uri ureme utari warutwo ni undu wa andu aya no haria harutitwo wega kuiga thirikari yitu ni hikirite thitima etagwo thitima no twaragwo last mile connectivity eiga nona kilomita ciga nona ni wanyita no maria moru mateketwo ri maharega ucio niki na ne jugete haha undu mwega wikitwo ni thirikari ya Jubilee. We congratulate them together. Undu muru wikitwo kana ute undu mwega uteketwo, we blame them together. Othe hamwe hakinyite andu igikuyu gitire gekora haha ati mutire na mutongoria wa bururi murarugamia kaingi gikuyu kiuma guthie gwikia kura ni undu tungirugamia no ngatungithwa na ni honde handu katiba yugite tutikarugamia na ni kende ndakorogama njega na ngoiga andu aya gutire ukiruta wira tani ni ne ndutete no konwo na hau ne gacigo kanini gegwitwo Kiambu ona Kenya no guigeruta no ni kuigwa ndu magikwira we nduri mukinyu eterera ndeterera ki na watho ugite we muigiririku kuringana na katiba chapter 6 na chapter 10 na uhoro wa election of president qualifications iria wina akorodi na ciori ni kekengekiria ndugame ehe mugikuyu ni athanite muno uguo ni kuga atia. You do not get elected because you are a tribe. Niwe person jega ugacagurwo koneka no wigirire kuwa kuigana gucagurwo gite gia president gitinyitagwo ni ruriri kinyitagwo ni mundu na niwo ne aguruhio rwa njora uria Kibaki anirwo haria uria Uhuru anirwo haria ni mundu ne agwo no ru kaigwa ndu makiwa ye mugikuyu na ikarite nakio muno ndaikarite nakio gikimo gikuyu gite kiu ni gia president the presidency wa BC riu ni kugo mothe gutire mundu kurarira gatundu etondu guo niguo andu menda gutua ati gutire mundu kurarira gatundu to president no gatundu riu tiga gikuyu gatundu nema ni andu aigana mekurarira kuo katuigire thiini wa ciuria haha Mr. Njenga ira muheshimiwa Kavogo atwire murugamo wake time is too short Jau Plamba kuma Mombasa na akiuga gwira muheshimiwa ndie ndathama Congo where gucia ni mundu ni mundu ndiramenya ni murugamo wakwa ni ucio araigwa ngiuga mugikuyu ambe hure breki twicirie tucokanire gutiri mundu ngitura thirikari tunyitanite atari na ithui kogo tiga kundengeria gwire murugamo wakwa tondu ru andu marenda maige we mwena uyu kana we mwena uyu twakinyire hau ri katutangamba turanie ta ruriri ni atia tungika twi hamwe ni atia tungika ina ndukoige ni Kavogo murenda ukatuikare nawe na urio ngi tucire turia andu murenda twike atia haya ucio ngi akauga wariama mundu wa Wanjiru matwirire na mwetuku wa hakiri no riu Wanjiku ni ohigite na akamenya uria kwagie ni guthie ucio ngi akauga atiriri gatho nyingi muno athuri na ndereti njega muno mwinayo gitagwo Rufus ndamwirora kuma Nyandarua tagitwire tugwika atia ithui ta Wanjiku tuhote guthurana tutekurora kiama na turore mundu kiumbe ni mundu witwo Rufus githurano Rufus ni kwihithanira ucio ni uhoro wa ma ni kwihithanira no ithui ni ithui twihithirwo gutiri mundu twihithiire na nikio ndoiga twambe tuhinge bathia tuhithire andu aria tucire it is not too late at all leo twathi tuwe atia mundu wa Nyandarua twathi tuwe atia na ni ndakwira wega biu uhoro wa kunengera andu aya eri gite gia president ucoke umaneke MP ni mukanda wekira ngingo ukacaria hakumirira wage turakirirwo ukai ni tukamunengera kia deputy na nie ngoiga atiriri gite kiu na kigenano kia deputy na mahota gwita makwire ti ate mahota danetwo no ndiroiga atiriri wanengera gite kia deputy alafu ruriri riu ni ndugwitherema na njikare wega na thikareni na hihi ngekegera gwa hau ni ndege ngitwara gwa kuria gwenda ina ruo ruriri wa matigaku 2007 ni uranyita ndiroria kiuria ke general kwiruriri wa matigaku wene wagithie watwika deputy mubango uria wi haha ni abunge othe makorwo nawe wathi haria iguru wathondeka uria mbeca kuria cigutwarwo gutiri mundu ngibinga
ono githiuge reke itue twigaire noguo megwika no ri waiko meke makia tujibebe wa Kenya Party kiama kina bogo eno ya kuhurana na ufisadi tikabogo ni bogo ya gututhura ufisadi kule abuge andu acio meku theinie matigereka mugaye beca cia guthi kwigaira wa mbere ni oima agiko oguo etondu code of conduct ne mego saina giki niko kiama kia mbere gwakana ruta mubunge we involved na siasa na sera cia ufisadi ndakarara gamucokeria Wanjiku macaguri yoki na tungikogwa bungeri ona cia maicige ni ikurumirira no ri ugikogwa atia na president ni wake amagiaku uthio mukararie onyweja arehe yoki matwihithiire na coke twitikire kwihithirwo na ithui twihithire na ni hundeta ukuria te mwashimiwa 2007 2008 gukirwo Gikuyu muri ubikire kiiho na withi uria gwagithire ciama kahinda gaka kangige guka andu makeragwo ni na inye mwirore muno muri ubikire na ruo rauga orwebo oru no ruo ati muri ubikire kiiho andu makahinguka maithori riu nani ngamete gutiri uthomaga na riene ni twathomire hindi iyo na gutiri undu aidu aitu matoi undu uraigwa gukira no hi Wanjiku oye ati Wanjiku ndari undu atoi Wanjiku ndoi ni twahuranire 2007 Wanjiku ndaigatirwo ruguru ne guku gicagi Wanjiku ndatunyirwo matiga ruguru ne guku gicagi tutiakurirwo reri hana tugitunywo nyumba cia gukomborithio ne kuriganirwo mariganirwo riu ko nikuo turagayanira handu ha guikara guku twaitururwo twi hamwe na gutiri hindi umwe waya angitikira gutuiturura twi hamwe gutiri matingihota noguo niguo ni moico niguo hinya bitu no makenda gutugaya niguo matuhuthire na inywe huthirwo ni mukarira mwashimwa na ni gwiraga ndire murogi niguo na ndire murathi ni nyonaga haya na ni ngamira tuli no makoye twaithirwo tubikate twakithiri na tuli kogo akuna ni mahudhiru ta tweli kabogania tweli kabo nurona ni mo nani aliya chakabu nani tohelibu maule ke ko man nyoni yake mwema kuyiteti ne agulirira ndiroba nyinge muno twaigera tugaci tu ambulance matwite cigana pere siasa ya pere haiwezi saidia mweshimwa utongoria wa Kiambu kuma haria wikarite uraona atia yaya maratwandikira matwira amwe marauga ona maternity ciao igite goro muno woyuka uturirikane nio maroiga bu damarutire wera ta barathi ehingete haha iteguthikireria inegene etondu barathi jikira wonyamu cidikona icinge ngitua kaba wira ndenda kubutwo jikete butwo makiuga ye mundu ne arrogant gemera no mukoiga kaba kabo to meciria makwa matiari nie mari ne ati atungika mundu akure na ne mehuko gukuria kwa bururi tibara ya rami tireri ni muikarire wa mu Kenya ucio ni gukuria wa bururi na nikyo twambiriirie biashara fund na ne gwiraga ndiratamania na mundu ha na dikando gani kuga ha KBC ja akidugamia woi gavana gecira no aria matuhoyaga itondu bururi ni wahoya ni rwoyo kuhoya no biu maundu mothe ni kuhoyo ni ndiaga thimo magana mana o muthenya na makenda uteithio wa mithemba ringi amwe ni genuine aria angi ni mamenyerire uyu akidugamia ngerigwo ni kendo wame akijira gavana ndia ukwirwo ndumwe ni ndi wa Kiambu rari ni waire nduthi na nduthi ugithukuma ngigure nginengera my brother yakwa ndirendirie ino ni uba yakwa nilisema haleluya ni ati ugiuga uguo niguo twendaga nuguo niguo bururi bothe ba Kenya ukihana
na bia cia kuhe andu cie kuo to ne cio ciraiwo koro to address billion igiriri tunengerwo ciuke icagi wodire wodi ciothe cia Kenya tige kuyo-ini anake aya no moime taru ndona ngatheti yo mothe yandikitwo anake rugo ruru rwa Nyanza na Western Aganako mayurite Al-Qaeda ine na tukurubu tou no ndo akwaga undu wa gwika riu nio meguka guturaga ndikanira nyita no mibango yo gutiri mundu ratwira na inyuwe kuyo ndimwire tondu ni mukarira na rimwe muhingite ririgi muthogothanirie tuguthogothanio na tutirathogothanio tondu tutire hakiri ni tondu tutirenda kuiguana tutirona murimo uria kiugo tu kwaga kuona murimo uria na turi ahinga maitho wangeci haha ni jonake ena ciuria ona ni ndina ciuria no andona ni maroria ciuria nyingi muno no ninge Mahesh urauga ati ni tuhana tatwehithirwo wo kirora ni rona Uhuru ni arona taratigira Mugikuyu moko-ini ma Raila Odinga mawoni maku ni mariku ate Uhuru arona huria kuhana ni ta Uhuru arenda gutigira gutiga Mugikuyu moko-ini ma Raila ni korone koguo no na ndagirwo ni guikara thi na Gikuyu aikorwo we ni Mugikuyu na nerenda gwicida ta Mugikuyu ndagirwo ni guikara thi na Gikuyu ule urenda kuga ni ati Uhuru ni agirwo ni guikara na Gikuyu amoria muri yagitwire kana aturie tumwire uria tureciria taru uhoro yo wa urumwe ri ni ageretie gatotwara sagana maita meri no ni ukuona tutiraigua niguo turi atonyerere oria hindi ya ubeberu twatonyereirwo ni ngati riu twina ngati na koguo ngati cie gukuturi no ranyita kikulacho kinguoni mwako Waswahili walisema koguo irio guku turi tutirahurithanio ni kuria kunene ni haha thiini mutikaiguane no gukomorio mutikaiguane na tukaneo bia cia kuhurana to mbeca iria citetwo kundu guku gutiri kundu kungi kwina siasa ta iria citetwo kundu guku na nicio citagwo ikari utuku na muthenya na nikuo nikuo kuyurite thina uria raita bia ndarakwira uria agakuruta thina-ini ni uthuke muntu ugage nongania arafu agenia ya muonaga andu aitu o muthenya guti muthenya uthiraga kana wiki umwe waya ataingirite kundu guku ngwire oro wa mani ati githurano kingithira athurwo kuwo kamuona mwaka uthirite matigacoka na ndeto icio mwaheagwo tene ukamuragia agatheka ate kabe utoe icio ni siasa kabe utoe ndumiriri yaku ya thigoko andu aitu it is not too late reke tuikarethi tucokie baranginyo tucoke na thutha hani turania atiriri ni hatwaterere ikinya kuria turorete ri ni naku twi hamwe ri twite mundu uyu mugathe tumurie we tondu urorete kuinuka ri urenda gututiga hatia batukorire tunyitanite piu na tugikuingiria wabici urenda gututiga tugagukanite niki why tutiraigwo guke tu nyire ona niwe ukakuga bedroom ugoikara watia ate ukakuga bedroom ugoikara watia ate we ukenda gutonya guku ri uke otwire tithwe newe tumwire uria turenda gwitu koguo tiga Dika ni uranyita baba twakinyire hau ri Mweshima no njira mundu gwiciria gututwara na njira yo aconoke muno Mugikuyu kwenda gututwara oku aconoke muno kwiragwo mundu mugi ndari mihere ohoro na ni njui no agitemania ohoro hoi ndamanitie o muthenya no andu aya matienda kwirwo ndenda ndumiriri yaku ya thiguku kuri mwiro ningi methera thiguku njega no bwire kwaria ohoro wa thiguku njega ni ohoro ndiraigwa we muritu kuruta ngoro tondu thiguku ino ndingiagirira andu aingi muno andu ni marire thina njega covid ni aninire mawira mandu KRA haha itahite andu biu na andu amaroka gutuinira ati beturu ina goro no abunge ya makoragwo magitutosha tondu tutitosha ni president ni proposal etwara gwo bunge makahitokia tutoshetwo ni andu ayo othe me hamwe na ni ukumona kedigira tigatwike ni mundu ndirathesha no marwara tuguthuka roraya turekeria riu kuria gugu cirio sabaci ta mutugo witu na nyama cia gucinwo timecie mingi no ngumendera thiguku njega na njoke ndimere tucenjie mahoya
tucenjie mahoya tuhoya atia we Ngai the witũ wa igũrũ twakuhoya twaguthaitha wendi waku wa bũrũri ũyũ ũrwekeka amen tondu tuhoyaga tukahoya indo njũru tukaheo bad leaders tondu Ngai niwe muheani no ti wocagũranaga na Biblia nĩ nyandĩke harĩa ingĩ magacemania mamwĩte nĩ agetekana nĩ akamahe Ngai ndacagũranaga korwo Ngai nĩ acagũranaga ndangĩacagũrire Idi Amin Dada Ogada ndangĩacagũrire Hitler ona gũkũ Kenya ndangĩacagũrire ng'ania kana ng'ania ndika nĩ ũranyita Ngai aheaga andũ merirĩria magoro ciao kĩrĩa mwĩtia nĩkĩo mũkaheo Jesu atwarirwo mbere ya Pontius Pilate uyu nĩ acurio uyu nĩ mwarimu wa maũndũ matari nĩ mũnabii wa maheni Pontius akĩmenya mũndũ ndai nake ndai na cira kiuga ehe nĩ kũmũrekia akĩrwo ehe he must be hanged Pontius akĩmenya tondũ nĩ mwarane mũgĩ na nĩ kingire reke mahũre tiriki akĩmera gũkũ thĩinĩ gwĩke maramari gwĩtwo Barnabas mũici mũragani rapist na demo moe makiuga nĩ mamoe akĩmoria mũkwenda ndĩmũrekererie ũcio kana Jesu mũigire atia tunegere Barnabas nĩ maneirwo Mheshimiwa Katuriki nĩ maneirwo kama matia neirwo rĩu na ithuĩ twĩre Ngai atige gũtũhe kĩrĩa tũretia atuhe wendi wake kuringana na wendi wake may this country be done as per the will of God amen amen tondu hata gutuonia ona third force dauti witu niyo imena hau na to nginya akorwe mugikuyu to nginya ngatho nyingi muno ona ndona riu nginya Karo erehe haha akauga tu gaija na murore thiku kunjaga andu aitu aria mukuhota na aria tutekuhota tuhoe mwathani akiririe gutwenda na gutucariria na gutuigwira amen thank you asante sana turikiria hau na ni ngatho cia mwanya ni gukorwo na ithu kumatwambirie tabarira ya Andrumeni nginya twakinya haha hakuga twiriganwo no ninge ciuria cianyu ni nyingi muno na tutinahota kuria ciothe no ninge tuonane muthenya ungi ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki ngikwendera utuko mwega ni ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ Mheshimiwa twina ciuria 864 nicio ukihota undumire ni ndenda gucokia nicio ciuria iria ciothe na tuigere mtandao-ini witu twere andu ciuria ciothe uria tugucokia ni wandumira ni tugwika atia tugucokia asante ni ngatho nyingi muno murarie thayu rucio mugiuka guthie na mbere na biashara cianyu mungirora magukumia na Jehova Ngai amurathime ni ndauma haha ndathie imwe kwemwe nginya kuria 98.9 Inooro FM thini wa tabarira ya Kenya. Thank you.